guthikiriria rugano rwa horo wigie marihi ma igoti kuri andu aria makoragwo makiendia indo ta nyumba, mugunda, oro hamwe na share iria ikoragwo ikiendio kuria ruhonge-ini rwa Nairobi Securities Exchange rwetagwo Stocks Exchange hau kabere. Turerwo kuma tariki 1 Januari ona titene muno ni muthenya wa kiumia giukite mundu urendia mugunda, nyumba kana share ni aririhaga gicunji gia 15 harĩ 100 kia igoti. Igoti riri na githungu ritagwo capital gains tax rikoretwo rikirihirwo gicunji gia 5 harĩ 100 kuma mwaka-ini wa 2014 hindi iria bunge yahitukirie, no tutanathie ithurano-ini mweri-ini wa kanana abunge magithie kuhuruka bunge irarihwo 12 ni mongereire uhoro wigie marihi maya ma igoti. Ni ikinya rirerikana kuri mundu urendia mugunda riu, mundu kwendia nyumba ja ya ruhonge ruru rwa Nairobi Securities Exchange ni gukorwo agithie hathara tondu ni ikinya rigukorwo thirikari ni aririhaga gicunji kinene muno kia igoti. Rugano ruru rutamburukitio kuma karatathi-ini gaka ka mbere na karatathi-ini ga keri. Ni ndakiona no horo wigie uria Kenya marauga murutire wa wira wa mugathe William Ruto hari thikũ 100 cia mbere aingi maroiga ukia ni umagumeire na njira nene. Ni uhoro wigie utwiria uria urekirwo ni kambuni ya Infotrack gatagati ka Dithemba 21 na 22 William Ruto akiheo gicunji kia 39.6 harĩ 100 ni gukorwo horo uyu turatathi-ini tuu tungi ngathĩti-ini ya Daily Nation hamwe na ngathĩti ya The Standard. A man on a mission. Ikiaria uhoro wa president uria ureherire wathani-ini Uhuru Muigai wa Kenyatta ati riria arikirie gwathana na agituika riu ni ekuma thingira wa iregi ari na maundu meri, either athie na atuike ni ariganira kuria uteti-ini na kana atuike ati ni ambata ngathi auma Kenya riu atuika riu we ni ambata ngathi ya kimabũrũri. Ni kuringana na rugano ruria rwandikitwo uhoro wigimaine nawe gukorwo akiuma ofisi gatathi ga kana na gagatano igatariria ndeto ino ni tondu ni kuragituika ati president riu we ni akorirwo agiruta wira na ati meri 6 yake ya mwisho ni atikiririe uteti ukorwo ugithie na mbere. No kumagia hau riria gwatuikire president William Samoei Arap Ruto ni ya wathani ni akorirwo akimwamura na akimutua ati ni wori koragwo agitumwo ni bururi wa Kenya gwatane tondu wa mabũrũri maria mangĩtũrigainie oro ũndũ ũmwe na gwetha bũrũri wa kana thayu. Riu ni kuratuika ati ni akoretwo na micemanio mingi muno ona agatuika ati ni tayari strategy ya William Ruto gutuika ni amba mweheria uteti-ini wa guku bũrũri-ini na korwo akirora maundu maria amakiri taruona gwatuika ati mbeca ciake ni gwithie na mbere na kiamukira ti ona kwa kiamukagira gicunji kia 40 harĩ 100 kia mbeca iria arakirihagwo ri. Ni onekete arutite wira mwega muno na agakorwo eherete mbere ya utongoria wa Kenya na agakiringithanio na president Mwai wa Kibaki oro ũndũ ũmwe na mundu gwitwo president wa mbere mundu gwitwo Jomo Kenyatta oro ũndũ ũmwe na Daniel Toroitich arap Moi gathathi-ini ga 4 na ga 5. Nairobi toria Nyoks aracokire kuma gicagi-ini. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra andũ arĩa maretwo city dwellers nĩ acoku gũkũ mũciĩ wa Nairobi kuma kũrĩa icagi-inĩ na maraokire gũkuania kuma kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ ndakorwo ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũretwo Amos Wandera aroimire kwao Kakamega mũthenya wa ira, aroka aroiga arenda kũhang'ĩra ciana ciake ikorwo igĩcoka thukuru, nĩ aretha thukuru mwerũ na ningĩ tondũ ciana nĩ igũikaikara mũciĩ nginyagia Januari 23 nĩ arenda kũgomania marĩhi ma bithi. He mutumia uretwo Magdalene Wanja arutaga wira wa mama boga guku muciĩ munene wa Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩrandĩka atĩ maracemanirie nake akuĩte ngũnia cigana 2 cia manyeni grocery na kĩmũhuko kĩa nguo. Aroiga acoka Nairobi na ihenya tondu wira wake wa kwendia wa mama boga yes na irio nyumu ni arenda uthie na mbere mwaka utanathira. Ni gukorwo horo uyu wigi aria Kenya maraumire matura-ini na ihenya wi karatathi-ini kau ga keri. Ngathĩti-ini ĩno karatathi ga 4 ni cia mugathe Uhuru wa Kenyatta na uria akoretwo ahetwo wira wa guthie gutetera bũrũri wa Kenya na ningĩ gukorwo akicokia thayu ta kuria bũrũri-ini wa Ethiopia ngwicirio na ari kwa ihinda-ini riri na bũrũri-ini wa DR Congo ci karatathi-ini kau ga 4 na ga 5 ta uria wakorwo wa tutariria.
kuhagura Sonko ni arerire gavana wa Nairobi mundu gwitwo Johnson Sakaja riu kuratuika ati ni tondu wa uria koretwo akiruta wira riu mundu gwitwo Sonko akiaria kuria mwena wa Tharaka Nithi kurathiite igongona ria murio wa Anne Kananu riu ni aragitariirie na arakiuga ati riu ni kuri na kwaganira agitio kuri andu a Nairobi aria makuheire wira ucio uraruta riu ithue ni tugukwira angikorwo ndugutuigwa ithue ni tugukuhagura aiko guthie na mbere na kuhinyiriria a Kenya ithue tugwitana micemanio na tukuhagure na riu ici ciakatathini gaka ga gatano wagora karatathi-inĩ ga kanana ngathĩti ya The Daily Nation muthenya wa umuthi ni ma MCA a kuria Meru marera Senate gitumi gia kwenda kuingatithia Kawira Mwangaza gavana wa mwena ucio. Ma MCA marugamirirwo ni wokiri uretwo Muthomi Thian Kolu akiariria gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mwanya ya bunge ya Senate aramoririe na kiuria inyuĩ no mũgĩtĩkĩre gatarũ gaka gakorwo gakĩgarama na maĩ-inĩ na mũndũ wothe ũkuĩtwo nĩ gatarũ gaka athiĩ na maĩ ithe ti wega tũikie mũndũ ũyũ nja ũmwe ũrĩa ũratũma gatarũ gaka gakorwo gakĩgũmĩrwo nĩ makũmbĩ ona akorwo nĩ ikinya rĩna ruo. Aroigire marenda gũkorwo makĩeheria mũtongoria ũtarerĩka uyu riu maragita gavana wao kuria mwena wa Meru Kawira Mwangaza makiuga athie na mbere gwathana kaunti iyo ya Meru ni guthie na mbere kugumirwo ni mathina. Kamiti ino ya Senate iratongorio ni senator wa Kakamega Boni Khalwale na ni iragithikiriirie cira Kawira athitangĩirwo mahitia matano maria mothe arakanire mbere ya kamiti ino. Na Thian Kolu ni aroigire ni mahitia kuga ati gavana uyu arahagũrirwo tondu ni mutumia. Aroiga niki gitumi nginya ma MCA othe atumia kuria Meru maikirie kura ya kuhagura Kawira no ni ndakora nake wokiri witagwo Mutuma uria urugamiriire Kawira Mwangaza giikaro-ini giki. Aroiga aria marenda kumuikia nja ma MCA hari na andu kuma na nja maramerire ni nginyagia makorwo magiikia kura ya kuhagura gavana Kawira Mwangaza. Ndekatathi ga 12 ni tondu uhoro wa chocolate riria waigua andu mendaine iheo iria iheanagwo mundu ni ekoraga ni ureheirwo okimajika gia chocolate. Kuratuika ati utanaria kwanja chocolate iria itagwo dark chocolate ni wega wicirie keri ni tondu ruo thuthuria uria wikitwo ni uronania ati ena cuma gikiro kia iguru muno gwata iria etagwo lead na gwatuika ati ni ugwati muno na andu aingi magakorwo matekumenya ni ati kuratuika ati ni kuri na mithemba 28 ya mithemba ya chocolate ici iria ikitwo uthuthuria na ugatuika ati 23 ciacio ciena cuma gikiro kia iguru muno na te kwanja ciana na atumia mohete nda ni ugwati na koguo tanathie kugura chocolate ri ukamba ugetiria keri ni kundagukora page 14 nigetha turikiririe wagora karatathi ga 14 katuni gacoretwo wega muno ni gathaka wanathie handu hena security ya iguru muno ugabatarania kuruta iratu urute mucibita kuria kiwanja-ini kia ndege na riu handu haha ni taho mundu kana ma supermarket-ini niho gavana wa Meru Kawira Mwangaza oka araingira bunge-ini ya Senate tondu ngĩingĩra na kaundu kena cuma hena gakengere gekurira haria iguru riu nierwo ruta indo icio ciothe ciuma muhuko kana kibeti-ini uikie haha tondu indo ici citingĩhetũka nawe. Indo imwe cia iria aruta kibeti-ini giake ni muthuri wikirite ngobia ya God Papa ona ngita yake. Uyu ni muthuri wake uria witagwo Murega Vaiso mamba maikio kando. Riu mundu ugwitwo speaker wa Senate muthuri ugwitwo Kingi Era Kawira hetukira haha tuthie na mbere na cira ni thiraca ndaika 46 riu ngatheti gitongoria kayo kirauga niki a Kenya marenda President William Ruto amekire thini wa mwaka uyu mweru thini wa uthuthuria uria uragekirwo ni kuratuika ati a Kenya aingi matikenetio ni makinya maria moetwo ni President William Ruto ni tondu wa kugeria kunyihia thogora wa muturire oro ndumwe na thogora wa irio iria igite na mbere na kwambatira na akauga ati ciiraniro nyingi ni ciagite kuhinga. Gatathi gakana gagatariria ndeto ino na riu ni gukire maundu maria makiendekithitie no ni marauga ati o ni makenetio ni kigina kiria kia Hustlers Fund kiria a Kenya marakomba nigetha kuhota gukinyukia hau hangi iria ingi ikire ha katathi-ini gaka kambere nicio wako watutariria twathie mwe kwa mwe nginya kuria Meru twakora ati riu Senate ni meritwo maundu 62 maria maratuika ati ni mugaru na watho mekitwo ni Governor Kawira Mwangaza o thiko icio tonya ofisiri ati 62 of them breaches of the law. Ta imagine yagĩgĩikara mĩaka 2
nĩ 200. Ithuĩ tũkwenda kũthikĩrĩria senate gĩikaro kĩao tũigua ũrĩa megwĩka magĩtua no nĩ kũratuĩka hena rũgano rwa kĩeha special report atĩ tũirĩtu kũrĩa mwena wa Narok mũhĩa witũ rĩ twendagio nĩgetha kũrĩha mathirĩ ma maithe marĩa makuire. Clear dead parents dead. Haya twathi karatathi rĩ gatatũ karatathi ga gatatũ nĩ ũhoro wa cira ũrĩa igoti-inĩ wa bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru ya mũthuri wĩtagwo Philip Kamau arĩ mũhecimiwa kũrĩa kaunti-inĩ arĩ mũhecimiwa mĩaka-inĩ ya tene na nĩ ahurũkire mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip Kamau agĩtiga ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 1. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Kamau arĩ wa ndebe ithatũ, Teresia Njeri, Margaret Damat oro hamwe na Lucy Wanjiru, nothe nĩ manyitanĩire na mwanake ũmwe wao ũretwo Stephen Joseph Njuguna makĩenda gũkorwo marĩ arũgamĩrĩri a indo iria mũthuri ũcio atigire. Kũrerwo ayana marang'eng'ana na mũirĩtu ũretwo Elizabeth Wanjiku gũkĩrĩkana Wanjiku na Njuguna nĩ ciana cia mũtumia wa mbere wa Kamau wĩtagwo Alice Kahaki ũrĩa warĩ mũhũri biacara na akuire mweri 25 1983. Cira ũyũ ũrĩ mbere ya igoti rĩa mũcirithania ũretwo Teresia Matheka kũrĩa igoti-inĩ rĩa Naikuru na bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgĩthiĩte na mbere kũng'eng'ana igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga ũrĩa watigirwo nĩ ithe wao. Karatathi kau ga gatatũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩtambũrũkĩtie. Ga gatano nĩ kũrĩ gĩkundi gĩthiĩte igoti nĩ gĩkĩenda kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkenetie mũingĩ mũno kĩa Hustler Fund kĩanĩrwo na gĩtuĩke atĩ nĩ mũgarũ na watho. Rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩretwo Linda Ugatuzi nĩ kĩrakiugire atĩ mena itũmi 15 iria mangĩrũgamia na marenda ituĩke nĩ ciarorwo nĩgetha gũtuĩka atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtirathiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩtio pin yaku rĩrĩa ũraheo kĩgĩna gĩkĩ kũrathiĩ atĩ ũgatuĩka atĩ gũtirĩ ofici na mĩtaratara yarĩtwo nĩ tondũ wa kuoyana kĩgĩna gĩkĩ. Rĩu cira ũyũ nĩ ũgathikĩrĩrio kũrĩ February tũthiĩte mweri 15 mwaka wa 2023. Katuni-inĩ tũringe katuni kwa mũthĩ ngathĩti ĩno ya The Standard twagakora oro page 16 na nĩ gathaka mũno twathiĩ kũrĩa mwena wa Western kana ithũĩro rĩa bũrũri Mulembe Nation. Rĩu rĩ kwĩna kĩaga gĩakĩtwo haha kĩa ngũkũ na ngũkũ ici nĩ irenda ihingĩrwo kĩaga kĩmwe cio. Andũ a kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri kana andũ a rũrĩrĩ rwa Baruya nĩ moĩkaine mũno na kwenda kũrĩa ngũkũ. Hena mũthuri ũmwe woka haha, mũthuri mũtungue, mũthuri ũronekana nĩ arĩte indo ciake na hĩndĩ ĩrĩa aheagwo wĩra augire we nĩ wa birioni 4 ũguo ti mũndũ o ũguo. Ũyũ nĩ ma DVD. Haya ma DVD nĩ ambĩrĩria gũteng'eria ngũkũ acicokie kĩaga ciothe hamwe. Arauga we need to come together for 2032. Arenda gũcokanĩrĩria andũ othe rũrĩrĩ rwa Baruhia rĩu nĩo macoretwo mahana ngũkũ ici. No nacio ngũkũ rĩ irathĩ igĩkengetaga macogo mĩera inegenete mũno gũkũ iroiga. Yetire nao matirĩrĩ moko mau rĩ nĩmo magĩrĩru mũno nĩ tondũ twaya gwĩkora kĩthingithia-inĩ tũtarĩ twekora. Mũndũ ũyũ arĩtaga his earthquakeness. Icio nĩcio ihetwo ritũ na nĩ gwĩkora timu ya Arsenal nĩ ĩrekire wega mũno nĩ ĩrahũrire. Nĩwe tongoretie ligi-inĩ ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha 8 pointi hakuhĩ 8 mbere ya timu ya Manchester City nĩcio itirigĩte. Ngathĩti ĩyo ya The Standard. Bũrũri ũyũ ũraugire ndũkũinũka? Ndikũinũka narua. Nĩ ndĩrakĩinũka nĩkena Nairobi nĩ kũroira. Nyandarua maũndũ nĩ mega nĩ gũthondeketwo bara rĩu ona tiga no wĩgwatirie rĩ thirikari nĩ njerũ rĩu koguo maũndũ ũrĩa makĩrĩ rĩ Very good. No rĩvĩenda twambe tũrore ngathĩti ya Taifa Leo. Ndakora mbica ya president wa bũrũri William Samoei Arap Ruto gwĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ kilio cha mahasla kwa Ruto nĩ kũrĩ na ũthuthuria ũrĩa rĩu ũkĩrekereirio nĩ kambuni ya Infotrack ũrĩa ũronania atĩ ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ William Samoei Arap Ruto nĩ kũrĩ nacio itahingĩte na Kenya nĩ marakarĩte nĩ tondũ wa thogora wa mũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na wa irio kwaga gũkorwo ũkĩgũa kũringana na ũrĩa makĩrĩirwo. Ndagĩkora nĩ gũkĩrĩ na Akenya arĩa magĩkĩũrĩtio ciũria ici. Nĩ kũrĩ arĩa marauga ithuĩ nĩ tũrona atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgwĩte, nĩ kũrĩ Akenya arĩa marauga atĩ nĩ bei ya irio nĩ igwĩte, ona Akenya arĩa marauga atĩ mĩtũrĩre yao nĩ yagĩrĩte kuma president akorwo agĩtongoria. No rĩu namba yao yarorwo rĩ ta rĩu gĩcunjĩ kĩa 40% kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ president nĩ agũithĩtie thogora wa mũtũrĩre, koguo andũ gĩcunjĩ kĩa 60% makauga itigwĩte. Igagĩtarĩrio haha na tũgũcikora magathĩti
magazeti-inĩ marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa mathaa reke tũthiĩ kũrĩa kwa Dondo za hapa na pale. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya Likichovya asali ya mpango wa kando. Masalahala. Na inua mikono. Demu akataa zawadi ya Buddha aliyemrudia baada ya mwaka. Haya.